Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrakorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa hihi mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrora rĩrĩa arakorwo agĩcagũra mũtongoria na nĩ mũtongoria mwega. He kĩũria tũreyũria mũndũ ũgwĩtwo wa Waithera, rĩrĩa mwarika kuga nĩ tũrenda mũtũcagũre nĩgetha tũthiĩ tũkamũrutĩre wĩra, nĩ mũbataraga gũkorwo mwĩna gathomo kanini ga kũmenya ona inyuĩ ũrĩa hihi system kana thirikari ĩkĩrutaga wĩra, nĩ tondũ tuonaga andũ moka matura nĩ tũkũmũrutĩra wĩra, ĩndĩ mwaheo itĩ icio ũhoro ũcio ũkariganĩra, ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩigua hihi twaga gũkorwo tũkĩnyita mwaho mũna wa thirikari tũtiraheo mbeca. Inyuĩ nĩ mũbataraga gũkorwo mwĩna gathomo ga kũmenya nayo thirikari ĩrutaga atĩa wĩra? Ũndũ ũcio nĩ ũbatarĩkanaga mũno makĩria, nĩ tondũ reke ngwĩre he maũndũ merĩ very different. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo politics. Niĩ ndathiĩ kũrĩa gwitũ Caragita, ndanyita microphone nĩ ngwaria mũno. Ona akorwo nĩ mũtongoria ũrĩa ndĩrahũrana nake, nĩ nguga ũyũ ndangĩhota na ũyũ ahana. That is politics. Na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo administration. Administration rĩ nĩ ũkaingĩra rĩu ningĩ rĩu thĩinĩ wa system. Nĩ ndahũra siasa ciakwa, nĩ ndaria rori igũrũ, nĩ ndacemania na ikundi, nĩ ndamera ndaingĩra ngekona. But then from there andũ acio nĩ maigua mũndũ ũcio rĩ ũgwĩtwo Kamau wa Waithera rĩ ena kĩoneki. Mathura ndaingĩra kũrĩa rĩ ngakora nayo county ya Nyandarua rĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo system ya administration. Gũthiaga ũũ na gũthiaga ũguo. Ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo mũtongoria rĩ nĩ ũkwenda ũgakorwo onawe ũkĩmenya haha rĩ hathiaga ona, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo nginya ũkĩhoya kura rĩ ũkera andũ na rĩu haha rĩ he ũndũ gwathiĩ ona. Tondũ rĩu rĩ ta rĩu no ũkore for instance bara nĩ yarehwo rĩngĩ nĩ thirikari, no ũkaigua rĩngĩ mũndũ ũngĩ tondũ nĩ arauga ndaranyita mũtongoria wa bũrũri rĩ kana mũndũ ũrĩa kana gavana rĩ ũrĩa wakorwo akĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo bara ĩyo rĩ ũkaigua atĩ nĩ amũhũra. No rĩu rĩ nĩ tũkwenda tũkorwo nginyagia ona ũrĩa ũraikia kura akorwo nake akĩtarĩrio, na nĩgetha amenye atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bara yoka gwitũ rĩ twekĩrĩrwo barabara ya Girigaca gũthiĩ kũrĩa Caragita twĩkĩrĩrwo rami rĩ tũtingĩkararia na tũtingĩrega na tũtingĩthiĩ kũrũgamia bara ĩyo ndĩgekĩrwo rami atĩ tondũ nĩ mũtongoria fulani ũrarehe. Twerwo nĩ tũkũreherwo kĩndũ rĩ nĩ irehwo, no twakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gũkorwo tũgĩikia kura rĩ tũkorwo tũgĩcagũra na tũkorwo tũkĩrora mũndũ ũrĩa tũramenya ũyũ nĩwe ũgũkorwo akĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo nĩ wega tũmenye kĩndũ gĩgwĩtwo system ya thirikari ĩrutaga wĩra atĩa, tũmenye system ya county government ĩrutaga wĩra atĩa, na nĩgetha ona wakorwo kĩhaura siasa ciaku weyaria atĩa harĩa ũtuĩke atĩ nĩ ũgũkorwo gĩthurwo. Waingĩra harĩa nĩ ũkeraga mũingĩ na kaĩ ndĩrathire haha gavana aranjĩra ũũ nĩ mũrona haha tarĩ wega ndege, ndĩrathire gavana aranjĩra ũũ nĩ mũrona haha ta tũtwarĩte wega, nĩgetha wona twakorwo tũgĩthiĩ harĩa rĩ ona maũndũ magĩkĩka rĩ tũgatiga gũtuĩka atĩ nĩ gũ-politicize everything. Haya, rĩrĩa wakorwo thirikari ndĩrakorwo ĩgĩka kũringana na ũrĩa we ũngĩenda ĩka na nĩ wakorwo ũgĩthiĩ mwena-inĩ wa mũingĩ na nĩ waimwo kĩgĩna, ũbatiĩ gũcagũra kũ? No rĩu rĩ ndũbataire gũthiĩ gwĩ thirikari atĩ tondũ nĩ ĩrakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo maendeleo, because it's a constitutional right. Okorwo nĩ mũndũ ta MP rĩ ena right ya gũkorwo agĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo CDF, na CDF ĩno rĩ ona ũtanamba gũthiĩ gũtwĩra harĩa mbere hahana thirikari nĩ ndegete rĩ CDF ĩno mĩrutithĩtie wĩra atĩa? Yes. Ndagĩtarĩ Gĩcui, tũgagũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ, tũgagũtũma ũgatũrutĩre wĩra ta aikari a Juja, mũgathiĩ mũkahĩtania na thirikari, tũgakuonaga kũrĩa mwena wa Maraba, kũrĩa mwena wa Nyandarua, kũrĩa mwena wa Gĩthumo ũkĩruta wĩra ũrĩa ithuĩ aikari a Juja tũtakũheire. Hoka nĩ gũthikĩrĩria thirikari kana gũthikĩrĩria kana gwĩka ũrĩa Wanjikũ angĩteithĩka rĩ ũngĩcagũra mwena ũrĩkũ? Wa mbere wĩra wa mũmbunge rĩ ũkoragwo na 3 aspects. Wa mbere nĩ representation, watũmwo kũ na mũingĩ ũthiĩ ũkama represent their interests. Andũ aya rĩ, and that's what democracy is. Andũ aya rĩ maũtũma, for example ũthiĩ kũ ũmatetere nĩ ũndũ wa maũndũ maige macukuru, ũndũ wĩige thibitarĩ, ũndũ wĩige iwanja kana security. Ũcio nĩ ũguo wĩra maũtũma. That is your job. Tiwe ũthiĩ kũ wĩre kana ũthiĩ kũ kũhĩtania na thirikari because of your personal interests.
wira waku ni guthie gwika uria muingi ukwirite uthie wike. Hau hangi ni keep the government in check, legislation. Ucio ni wira waku wa kiri. Wona thirikari ni rathie the wrong direction, ugathie ukamera aca haha ni muora. Again, that is a balancing act. No nginya ukorwo na the wisdom ya kurora one, haya haha ri ndaga gwika legislation wega na ndaga kurora kiria muingi uranjira na representation haha, that is my work. Ti guthie ku ukeira kiria urenda gwika. You have to have the way you can do those things is a way because of integrity. Ungiaga integrity, hau niho mundu oraga. All right. Haya, karani nĩ ndaigua mwari ũmwe kũrĩa mwena wa Kiambu akiuga nĩ makarora ũhoro wĩgiĩ mtandao-inĩ kĩrĩa mũndũ areka. Mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo magĩbanga maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, magabanga ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, na oro kũu thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maheni maingĩ mũno makĩria. In fact, kwĩragwo social media ĩkoragwo na fake life. Ĩrĩa tũkuga nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria, nĩ tũgũkorwo tũgĩthura mũtongoria ũrĩa mwega. Reke njuge nenda cia ũkinyanĩria o kaũndũ karĩa cingĩtũteithia no kũ-influence atongoria arĩa tũngĩthura in one way or the other. Tondũ mũtongoria nĩ abatiĩ gũkorwo na history ya ũtongoria wake. Na basically kũrĩ andũ, na nĩkĩo wonaga nginya rĩu ta thaa ici ũngĩenda kũmenya Ruto harĩa arĩ, no ũingĩre thĩinĩ wa Twitter wone athire tũtue kwarĩria andũ ta Gĩthumo ũguo na maũndũ marĩa aragĩka kũndũ kũu. Koguo mũtongoria nĩ abatiĩ gũkorwo na ka history, na nenda icio cia ũkinyanĩria rĩ, kaingĩ nĩkuo andũ ma publishaga developments ciao kana history ciao cia ũtongoria wao. No tũtingĩgĩcithikĩrĩria mũno tondũ o ũguo wauga most of the times online platforms kana nenda icio cia ũkinyanĩria kaingĩ nĩ irĩ maheni maingĩ mũno. Ũgakora atĩ kĩndũ kĩrĩa ũraportray thĩinĩ wakorwo nĩ Facebook, maũndũ marĩa marapostwo maku thĩinĩ wa Facebook, na we mwene ũrĩa ũhana kana vitu kwa ground ni different. Koguo tũtingĩcithikĩrĩria mũno. We want that physical interaction na mũingĩ. Wakorwo nĩ mũtongoria mũno tukaga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa marerwo mũno kũrĩa online, tugoka tuka-interact nake one on one, tondũ nĩ hinya mũno mũndũ akũhenie, na ningĩ mũkĩranĩria na mũndũ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũhotaga kũmenya mũndũ ũraria ma na mũndũ ũraria maheni. Ndĩrona tondũ wa rĩrĩ kũu nenda cia ũkinyanĩria nĩkuo mũrabanga mũkuga nĩko kandi. O kũu nenda cia ũkinyanĩria nĩkuo mwabanga maũndũ megiĩ finance bill. Mũgwĩtiria atĩa rita rĩrĩ gũkorwo atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩhũthĩra social media gũkorwo mũgĩthura atongoria? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũgwĩka wĩna ũtiganu? Reke njuge social media nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ mũno, na nĩkĩo watũmire wone 2025 hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na maandamano ma finance bill, nĩkĩo social media nĩyo yatũmire andũ magĩe na motive ĩyo maumĩre kumĩra kwa ũingĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũtue maandamano wakoraga rĩu ta maandamano ma Nyĩrĩ mara influence nĩ mũndũ wĩ Nairobi nĩ ũndũ wa that incitement, online incitement. Koguo thaa ici kũroyagwo kura. Kaũndũ kau ka niko kandi nĩ ga trend mũno online na ka influence andũ aingĩ, especially mbeũ njĩthĩ makorwo makĩoya kura. Approaching 2027 nĩ ta thaa ici andũ aingĩ marauga one term. Na ũgakora rĩu ta slogan ĩyo ya one term nĩ ra trend mũno na nĩ rahota gũthiĩ na ihenya online. Ũgakora atĩ rĩu ta 2027 nĩ gĩkuhĩrĩria, kaũndũ kau ka niko kandi nĩ tũgũthiĩ na mbere gwetĩrĩra thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria nĩgetha tũhakikicie atĩ ayuthi aingĩ especially arĩa matoete kura nĩ makorwo makĩoya kura, na to kuoya kura nĩ kuoya kura na gũthura atongoria rĩega. Ndagĩtarĩ Gĩcui, nĩ tũhiũhaga gũtuĩra atongoria aitũ cira, twamahe wĩra marute wĩra mwaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtano ĩtakinyĩte, na mwaka wa mbere tũkanjia kũmatuĩra cira. Nĩ wonaga ta tũhiũhaga kũmatuĩra cira? Wakarura hau no njuge especially kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ tũkoragwo na ihenya rĩa maũndũ kũfixwo. Tũngĩrora kĩrĩma nĩ gũkoragwo na very high expectations cia mũtongoria. One, because andũ a kĩrĩma
nĩ andũ makoragwo na na that zeal, wendi wa kũruta wĩra, na nĩkĩo maholdaga andũ arĩa mathurĩtwo to a higher standard, na kĩu nĩ kĩndũ kĩega, but sometimes no nginya tũrore mũtongoria ũcio na we give them time. Tũtingĩambĩrĩria kuga mũtongoria ũcio ndarutĩte wĩra in the first 6 months for example, tondũ nake no nginya athiĩ akĩlanaga wĩra ũcio abatiĩ gwĩka. No mũtongoria ũcio kũngĩthiĩ mĩaka 2 mĩaka 3 in the first term na ithuothe tũrona mũndũ ũcio gũtirĩ wĩra arutĩte, mũndũ ũcio gũtirĩ, tuge agĩkorwo nĩ bill in parliament gũtirĩ kĩndũ arĩa aruta, mũndũ ũcio mbeca cia CDF gũtirĩ ũndũ tũrona agĩka nacio, mũtongoria ũcio no nginya rĩu tũmũrie we because wathire kũu gũtũ represent, wa kerĩ wathiĩ kũu ndũra correct thirikari, ũrona ĩkĩhũra anake aitũ kĩrĩa gunshots kũu mageria kwĩyaria, wa gatatũ wĩ hau gũtirĩ kĩndũ ũrekĩte basically kĩa oversight, mbeca cia mũingĩ cirahũthĩrwo ũru, ciratwarwo kũrĩa gũtabatie. Wa gatatũ ndũrathiĩ kuga maũndũ marĩa tũgũtũmĩte, ũrathiĩ gwĩka maũndũ wĩyĩrĩte. Those are, if you're not doing your jobs, oversight, legislature and no representation, nĩkĩ ũreka bunge. Tuge for example ũthiĩ kũu kwĩna bill njũru ta ĩrĩa finance bill ĩrĩa yahĩtũkirio chini ya maji, tuge ũguo, tondũ ũngĩrora makĩria the bills cia parliament kuma 2024 June nginya 2025 on Thursdays kĩrĩa metaga supplementary bill, ũngĩcirora ũkuona atĩ kĩrĩa twaugire SHA in the finance bill mahĩtũkagia kĩmwe after kĩmwe no matirathiĩ kĩng'ang'a-inĩ kuga nĩtũrahĩtũkia, cirahĩtũkirio chini ya maji, na wewe mbunge na ndũrarĩria ũhoro ũcio rĩ, 1 oversight ndũreka, 2 ndũreka representation ya andũ aitũ ithuĩ twĩ mũingĩ, so nĩkĩ ũreka kĩrĩa bunge-inĩ kũu. Mũndũ ũcio abatiĩ kwĩrwo kanyanga kubwa because you're not doing the work we've sent you to do. Alright, tukĩrĩkĩrĩria na tũtigĩte ndeka nini mũno makĩria kũrĩ ithuĩ atongoria arĩa tũrarũgama, nĩ maũndũ marĩkũ macio tũkuona mena ũtiganu kuma kũrĩ Wanjikũ makĩria ma ũrĩa hihi tũmenyerete? Kĩnjuge rita rĩrĩ tũrandiru na Wanjikũ ũhĩgĩte na njĩra ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno, na mũgarũ na hau kabere wa mbere kwĩ maũndũ merĩ matatũ ũguo marĩa megũkorwo magĩkĩrĩ megũkorwo mena ũgarũrũku mũnene mũno, nĩ tondũ na hau kabere twarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gatiba ngũrũ, na gatiba ngũrũ nĩ different mũno na gatiba ĩrĩa ĩkuo thaa ici. Maũndũ marĩa maroragwo hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makoragwo makĩrũgama na siasa iria ciekagwo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ rĩrĩa gwakoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ĩmwe, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo devolution. Ũguo rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atongoria rĩ, thaa ici wona mathiĩ harĩa ballot-inĩ ũkoraga ũratiki atongoria rĩngĩ 6 ũguo, nĩ ũkwambĩrĩria kuma harĩa thĩ ũthiĩte nginyagia harĩa he president. Hĩndĩ gatiba ĩno njerũ yatuĩkire nĩ yagũka ya 2010 nĩ yakorirwo ĩkĩrehe maũndũ maingĩ mũno, na gũgĩtuĩka atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano gĩgũkorwo kĩhana na gĩgũkorwo gĩkĩrĩ na itĩ ici na itĩ rĩ cigĩkorwo rĩu ningĩ cigĩkorwo nĩ ciaingĩha na nĩ makorwo magĩkĩgayanĩrio kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩra. Ũguo rĩ ũrĩa mũndũ wa tene okaga harĩa agatuĩka atĩ nĩ ekuga egwĩka ona na rĩngĩ ũndũ ũcio na nĩ aramenya ndũngĩ exist rĩ, rĩu thaa ici twĩna mũndũ mũgĩ ũikarĩte harĩa ũrerorera TV akamenya atĩ mũndũ ũyũ auga nĩ ararũgama MCA, mũndũ ũyũ rĩ auga atĩa, agaikara thĩ mwathiĩ kwarĩria baratha agagũthikĩrĩria wega na nĩ egũkwĩra hau ndũnauga wega, hau nĩ wahĩtia. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa megũkorwo makĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo difference. Na difference ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo ũtongoria rĩ, rita rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maingĩrĩte kĩharo na njĩra nene mũno, na mbeũ njĩthĩ nĩ marakorwo magĩetha iturwa nyingĩ. Ũguo mũgarũ na harĩa twarĩ na mheshimiwa in quotes, mũndũ ũmwe warĩ mwĩtigĩre mũno rĩ, rĩu ona ũngĩũka kũrĩa gwitũ kwĩna mheshimiwa aingĩ mũno na nĩ marathiĩ makĩaragĩria andũ, na ũgagĩkora atĩ rĩu andũ nĩ megũkorwo mena kĩndũ gĩgwĩtwo variety. Ũguo ti mũtongoria ũmwe tu ũgũka atĩ ng'ania nĩwe wĩingĩraga kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtĩ kĩa bunge, ng'ania nĩwe wĩingĩraga gĩtĩ kĩa MCA. Rĩu ũgarũrũku ũngĩ nĩ atĩ thaa ici
kwina andu aingi muno me utongoria-ini. Alright. Yes. Egi muno makiria twina ndagika nini muno makiria hihi ndagika ta 4 igiri ndi tukugania ati tukiuga kiugo giaku kia muthia o mundu ni ngatho muno makiria ni ndu wa gwitikira gutia giathi gitu turikiririe kuma hau kiugo giaku kia muthia. Thank you muno. Kiugo giaku kia muthia ni verse ya Bible kuma ibuku ria Daniel 25 nginya 27 ni ugaga mene tekeri ihinda ni kinyu utongoria muru uthire tukorwo twina atongoriega marathikiriria Wanjiku na mena wigirирiki. Alright, ndagitari gicui kuma kure muno wa Juja. Aikaria Juja kumera atia? Aikaria Juja uria ingienda kumwira 2027 ucio ni muthenya witu wa gucemania na destiny itu. Tungiaga guthura mutongoria uria ena kioneki gia kuu Juja na inyue andu a Juja ni muonete uria tuhenetio kuma 1963 nginya umuthi. Tungiaga guthura kiongozi uria wendete Jujeo, mundu muthomu, mundu atari madoadoa. Tungiaga guthie twirore gicicio-ini twiurie ni ha tukoretwo tugithie uru mathina maitu ri tugatura namo. Koguo mwirori rwa kuma Juja ndiramuria na gitio kinene muthie murore aria mokete kiharo-ini mwiurie no wikuo ufatie gukorwo mutongoria witu kuma 27 uthie na mbere na mwiurie no uriku ni uriku witu urarora Juja na wendi uria uwi Juja na wendete Juja. Ni ngatho muno makiria waithira tukirikia nawe kuma kure Nyandarua. Na niĩ njuge nĩ ngatho mũno nyambe ngucokerie ngatho nĩ tondũ wa gukorwo tuhete kĩndũ gĩgwĩtwo platform ĩyo na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtwĩta nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maingĩ. Njokerie mwĩroreri ngatho nĩ tondũ wa gukorwo atwĩroreire kuma rĩrĩa tũkĩingĩrire kĩhanda thaa 4 gukorwo athiĩte na mbere na gũtwĩrorera ũguo nĩ ũndũ mwega mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ njokerie andũ a Caragita ngatho kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ tondũ wa gukorwo mahete hinya na makanjĩra atĩ nyumĩre na nĩgetha nduĩke wa gukorwo ngĩhũranĩra gĩtĩ kĩa MCA mwaka wa 2027 na kĩama kĩa DCP. Magacoka makanjĩra nĩ tũgeretie mũthuri na magacoka ningĩ tũkaingĩra oho tukageria mũtumia na makanjĩra atĩ rĩu rita rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria mwanake na mwanake ũcio nĩ Kamau wa Waithĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwĩre tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩiga thayũ ona arĩa angĩ mararũgama tũthiĩ na mbere na kũiga kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ na nĩgetha tũkĩingĩra harĩa gĩthurano rĩ gĩgũka na gĩthire no tũkagĩa na atongoria arĩa magakorwo magĩtongoria no tũngĩmenana rĩ ithuĩ twamenana nĩ tũgakorwo tũkĩthiĩte na njĩra njũru mũno no twendana tũkũrĩkia gĩthurano na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Nĩ ngatho muno makiria. Virginia Njoki aranjĩra ta karani munene tũndirikanie ararũgama kũ? Mũiga. Mwega ward gicigo kia ubunge gia Kieni. Alright. Asante sana. Ni ngatho muno makiria mwiroreri wa Inoro TV. Hau ni hoto gukira gaturumo tabarira ya uge waku ngwihoka ni wathoma kaundu kegie gucagura atongoria aitu na muno makiria githurano-ini giki twerekeire kia mwaka wa 2027 nigetha ndugeke mahitia nie nitagwo wakabira wanyu hau ni hoto tukirikiria Wambui wa Macharia haha Sheba nigetha tumenyithie uria bururi witu wa tinda ukigariura.